maguru maku kiro waraganagie mithiire yaku nigetha ndukehukage urio kana ukehuka umotho maitho kiro racuria imone rora mbere tiga guthii ukiroraga miena nigetha ndukae gutuika ni urora maundu macio mothe ri we are guilty as charged no ni atiriri tutiri athinekanie tondu no tuhetwo ihinda ni Ngai ria kwirira na gucoka njira-ini ciake ende ni kuria mwaitu gatagati-ini gaitu kiruka kiuru kiruka gia kwihura githuri kiruka gia kwenda gwitongorio na mithiire eno na kwanja kihitithia ingio toria kingihota na gigatuika nikio gikuo giukaga na njira ciothe tau mitandao eno ni miega muno na ni kuguna andu aingi muno ona ni gunite aingi muno no ni kuri mundu ukaima hau agaite kirumi tondu wa maundu maria thiaga gwika hau na tiga kia mundu ndakwirire witigagire nginya kurumwo ni Ngai ni kuringana na maundu maria ureka mundu gwitwo munene Morris kuri ukaima haha egaire kirumi tondu gukirwo kwina andu mena tunua tuhotomu amwe mari oro guku na to mitandao-ini ike ni tucemanagia nao kundu na kundu gukirwo kwina andu marakota gukorwo makihenia andu aria angi mari oro guku maheni nimo mautunua tuhotomu maundu maria mothe korwo magikika matagiriire matirekwo ni nyamuka ni miti andu ni ithue tureka maundu maya na ni ihinda ria gukinya tukorwo tugituika ni tugucenjia no ni atiriri kiugo kia mundu ta Wambui Wambuina ni wira hetwo haha ri ginu ngitindanirira nakio we ndugatindanire nakio no so long as ni kiagerera matu-ini maku na waigua umenye horo ni waigua na nduri hindi ukarugamba wire Ngai ungikinjirithia atia na meno ndiri ndamimenya umuthi ni umiui kiumia giki ni umiiguite na nie ndaguthaitha ndaguthingata na gutindika no tie gwetagira ati muthenya uria munene wa cira niguo ndeto eno gakorwo kirira aca ni maciaro ri kenyuragio muthenya ukari ukagagatirwo ukarigwo warumire we ukiuragia wareirwo ni ciao hatire ni ciaku icio cia kuonirio rumagire tunua tuhotomu ni cio ciaku icio cia kuonirie wandikage maundu maria matagiriire ni cio cia kurutinia maundu mau ma kwiraga andu maundu maria matagiriire rutani muhotomu macio nimo maundu maria makoretwo magitucokia na thutha ni atiriri andu aria makoragwo maria huthu itakiweka na post ori omwe wao ndirakuona kuria gwa TikTok ri ni mageragia muno kuhaisia kayo na iguru mere andu horo wa Ngai we haha no andu acio tikaingi mathikagiririo no ti mbere ni twathomire thiini wa Koherethu mundu ari muthini wahonokirie itura na uge wake tondu ari muge ona thagia ukorwo nekaga ari muthini no horo wake wacokirio kiriganiro atia oro uguo tondu gutire mundu ungi agitindanire no horo wake ni makihonokirio no riu ndeto ciake ri riu ndakiiganire ithe ti uguo gukienda githe ndakihotana nigetha aria gathuri kuma na gathuri mbere aria kanua kanene muno aria gukorwo makire na mbia cia guitanga mathio na mbere na maiguike ni atiriri na ari korwo ugi ucio niguo meririirie tondu mundu hake ni angihotaga kumenya uru ugiuka akawithema tutithomaga na nikio kiratumire ngwire ni ndararakwo ni ciugo iraririo na iraririo kuma wabici nene pio guku thiini wa bururi wa Kenya na nie ngona atiriri ona ndikire muhuthu ta mundu ucio reke injarie njugi atiriri maundu maria rona mekuo kahinda-ini gaka ri ona hindi ya Daudi no makorete na hagatuika ni haragia na andu maraisia kayo na iguru muno makonekaga tario na hagatuika andu ni marenda kwirigeria na mundu makaiga ni witu akiri wa mihiriga yitu akiri wa mbari citu reke itu irigerie nake ona andu akeri reke itu mathamie tumatware Jorodani na mageka guoni no andu a Israeli makimera ngoja riu tigo guo muraiga mwikite inyu ati tondu mundu ni wanyu ithui ni getha undu uyu wikuo tuike ni wakinyanira ona gukana tambura na gukana etikira mundu to uyu wanenehe ithui twarutite icunje 10 times koguo twina kayo nginya kumukira tigai kuhana ta murenda gutwika uru nake mundu uyu gwitwo Daudi ri tamba wone aragucanirio niki ni guthuka thukite aca ni urangiri aigeirwo tondu onake acagurite guikara na ugi wa Ngai uria ndakwira wi mbere ya hinya koguo na thu ingi akiumire nako angikorwo Israeli ni maraiga mundu ni witu na kwao muci andu ni maraiga mundu ni witu egithe ndona urangiri ucio ni munene muno Jeremy Kinyozi maundu macio matire hindi mangiakinyire handu mahengecane kana mahotome na arikorwo ari othe maratutongoria ndagika-ini teno no mahote kumenya ugi wi mbere ya hinya kaba tucuganagirio tukiuragio ni witu aca ni witu uyu ni witu aca ni witu tondu wa ciiko iria tureka tondu wa maundu ma bata tuhingitie tondu wa gutuma kirindi kia Ngai kimenye Ngai ari kuo matige kuona ta mathinekanirio na Ngai hindi warokagira andu ake ohingo no ni mwarugamire mwikire migiko ni mwarugamire muikarage o uria mungienda nigetha mwenyura
muragire aria mukwenda gukenia aria mutekwenda gukenia mukamaiga hanene thikiriria ngwire twina wira munene wa kuruta angikorwo ni tugakorwo muthenya umwe tugikenanira na tukirianira na tukigathiriria uria bururi ukurite na uria maundu mathiete wega wira ucio tukuruta na njira ya ngwataniro na ugi uria tukuharurukirio ni Ngai.